Jesu nare akore medogo. Na ni undu wa ndogo iyo ni amatogagia. Ekwenda twaranĩrie please kuhakikisha kutire handu hangi. Ni undu wa ndogo iyo we ni amatogagia. Togo wiki ni undu wa ndogo iyo mutangeri na mureithi wao. Nowe. Na no undu wa ndogo iyo kiria giothe separate love and giving. Love and giving are joined together. Love and giving are cemented together. If you love, you have to give. The Bible says, for God so loved the world that he gave his only. Todo ahora kaya direkerede akeruta moro wake wa momwe negetha a confirm hatiri otiganu gatagatiga kwenda na kuhe no mothe doka ngwireo akora we wa Jesu kona Jesu nari akore medogo muno ni amatogagia ngoro-ine ciao na nowe mutangeri na mureithi nowe na kiria giothe wawe newe umaheaga riria hinya wa mwere waga nawe amaihuragia hinya riria health yora nawe amahonagia riria mehia nawe amarekagera riria mena giko nawe amatheragia tondu mendogo muno. Amen. Mendogo muno na riria mare muoyo na makwa kama tiga egoda ko declare haha juga gotire kendo ona kereko kegedigithania na muhonokia wakwa na gotire kendo ona kereko gegagotigithania na Kristo tingaragu kana kwaga nguo tikohota kana konyarirwo netho ona gekuore getiga kuruta he Ngai. Amen. Ekatuone undu ucio turaria practically ohoro wa mundu mwe mari ndugu what happened negetha tukiriki ha mukoro mwe ndugu makiria akodware na ndugu nake ugie ndugu riu makiria. Amen. Na ndugu yo noyo iria yama ndugu ici ngiciothe ni cia maheni na ni cia gatiribo na ndu athe nginya ni nyendeirwo kiria heanaga ona nginya ni nyendaneire kiria nyonaga handu nginya wewe ndeirwo kiria uri gutiri mundu wathe ungikwenda unconditionally mundu wathe akwendaga ni uria wikaga. Gutire kindu gitago unconditional love guku thi ona mutumia ni amuranagia ciana aciarite uria wi kindu agetagwo mamu kana muthe uria otari kindu akerwo guthambiria iratu na niwe mukuru kuhurira iratu hurira your brother iratu na niwe mukuru hurira muthe iratu hurira mamu to niwe wi kanyamu na ni mamu wanyu muciari wendo wandu athi o balance wona ni ke mukwendi arona mundu meno akwenda na kugie no riro kamwira riu mwana no muingate cukuru ndehera akahoria thimu hero boro-ine to ni beni githaya kaugendete Jesu tondu nderaga ndu ciana ciuge ndari kuo na ndahoragia thimu andu agokothe ni meraga ciana mwira indire kuo tondu ni hindi urora munindi no uyu angikwenda. Oh yes. Ona kana ni expectations no ifero athiaga na mbere gukwenda
ono ngegwa mwaki-ini uhia thure cenjie Ngai athiaga na mbere gukwenda ono ngegia na kashipa retwa rĩaku rĩhakwo gĩko athiaga na mbere gukwenda no na rĩrĩa ũgakua rĩ ona rĩrĩa andũ anyu magakumageria magotige mbĩrĩra-inĩ macoke makarĩa na makanyue Kristo Jesu nĩ atũpruveire na maandĩko ndakahe state gũikara nawe nginya hĩndĩ ĩrĩa ũgakorwo mbĩrĩra-inĩ mpe Bwana makofi glory. Hallelujah. Thomera mũtungatĩri Johana 11 kwambĩrĩria mũhari wa mbere. Na rĩrĩ kwari mundu warwarite wetagwo Lazaro wa kũrĩa gwetagwo Bethania na kwaone na handũ hetagwo Bethania kwa Mariamu na mwarĩ wa nyina wetagwo Maritha na munyita haha nĩ kwa Mariamu na mwarĩ wa nyina wetagwo Maritha na nĩ Mariamu ũrĩa wahakire Mwathani maguta na Mariamu ũyũ nĩ ũrĩa wahakire Mwathani maguta magũrũ agĩcoka kumugwira nyarĩrĩ-inĩ na njuĩrĩ yake agĩcoka akĩmũhura amũkomeire nyarĩrĩ na njuĩrĩ yake arĩa mathomaga Bible nĩ moĩ he mũtumia wetagwo Mariamu watonyanirie na Jesu gwa Simeoni akĩmũitĩrĩria maguta akĩrĩraga agĩcoka akĩnyita njuĩrĩ akĩmũhura magũrũ andũ makĩng'ung'ua mĩario yarĩho makĩarangia mĩario ĩtarĩ mĩega no gatagatĩ-inĩ kau Mariamu na Jesu magĩtura ndũgũ. Let me tell you something. The efforts iro shomurigainie efforts no munake guthoko efforts iria ndirenda wekere umuthe kuma ndagika ĩno ti cia gukenia mundu haha nĩ kwanjia kwĩra Ngai ũrĩa rĩtwo nĩ Jane Muthoni atĩ korwo gũkenia Ngai kwĩrutagwo ta ikinya mandingĩgakoma ingĩraraga ũguo ngĩruta rĩa kũmũkenia ũrĩa ngarĩthiĩ kokweru kona ũthiĩ wambie ũtukũ na mũthenya gũthumburwo nĩ gũkenia Ngai na kwenda Ngai. Aito tukoragwo mihango ya kupolisi andũ na nĩkĩo mũrakaruta ngĩhota kuga na warakara na nĩkĩo mũndũ angĩhota gũkũhinga ndũngĩhota kũmũra point blank ndũnangenia tondũ ho gĩakũrĩa gĩa kũnyua kiumaga ndiĩ kana nĩ cibisa kana no ũraugire nĩ kaba kwendwo nĩ Ngai tondũ mũndũ no akwenda acoke akue nĩ cibisa ainire atĩa no ngĩririkana igire atĩa no hati ate mundu no akwende na acoke akue ate kana akomene o uguo ta imagine o uguo bila sababu tarau nie Gitahi wa ndokasi gukira andu ingi muno mamenaga o uguo ona ngimurire ke muthuri ucio agwekire hatiri na akira uguo akamena o uguo riu ngiyo karigo nikiweka mundu twana mutiuma handu no no akorani akomena o uguo ona ni abeka bara bure oro uguo nginya karra mundu karigwo Ngai nikindeka we no wagerera hau hakomenwo o uguo kwanja andu aria we police agati ukenia muno nio makomenaga uguo riu hau niho cibisa ngwiciria cibisa he mundu amumenete na kwa mundu ukoraga ugethia kauga inegeke na nduru weka inegeke guthie tu na arakomena o uguo riu tuweka ona kwanja no agutware ranji kuria tu murire auge ndio ndona uguo ndamutwara uria aria iria bungura thikati na komene o uguo yani mundu uragwethera mahitia ta mutumia weho wahiketio ne kama ndo wake oi ate nginya akororo tuko guthithi na kiria haro o urieka hatiro ndo wakumwe no mihango ya ngoda mwambĩrĩrio muthi nino yari na mutumia uyu gwitwa Mariamu riria amenyire uyu niwe Jesu akioya maguta make agethi gutura ndugu tondu ndari girlfriend ya Jesu tondu Jesu ari Ngai they had nothing else no ngwatanĩro yake na Jesu ekeneneha muno ondo nginya rĩu rekaite mwĩre kaundu turaugire Bible ni very compact ni hihinyanĩtie maundu muno tondu hangĩandĩkwo maundu mothe ma Bible na gĩtarĩrio Bible no irehagirwo na mũgithi gũkũ citingĩiganĩra nginya gũkũ
ona riu tukire na andu kuria Bible cigagwo nigetha twethere neha riu yarenga ngirwe kihihinyithanio kungihuthagira mutwe koguo haha Biblia rauga ati ni kwari mundu wetagwo Lazaro wari murwaru akore gwitagwo Bethania kwa Mariamu na mwari wa nyina Maritha. Kaundu kau gaiki ni kaiganu gukwira ndogo ya Mariamu arikia guitiriria mwathani maguta na muhura na njwere ni mageire ndogo nginya andu amuonirie sister yake na akimwonia brother yake na kumania na hendeo Jesu agitiga gutuika murata wa Maria wiki agituika a family friend. Ona he handu mandiko mauga niwe warwaritie muru wa nyina ucio Lazaro. Mariamu no warwaritie muru wa nyina ucio Lazaro. Ogwo mundu omwe kwanyu na niwe magikora moyaine na Ngai no sufagira family yanyu mathena ni undu wocio moyaine. Oh my God. Hey! Dogo ni gwatanagio. Ingĩkorwo nĩ ngũĩ na ngakuhe gĩtĩo no nginya amenye arataku na arata aingĩ tũkoragwo nao matiarĩ arata aitũ kĩambĩrĩria marĩ arata wona kwanyu kwĩna ngoma mahĩtia nĩwe tondũ Ngai ũrĩa wetĩkĩtie ndũrĩ wainũkia kwanyu. Mũndũ ũmwe aranjĩrire arĩa rira mũka kumania na rĩu nĩ ndathi Nairobi na tondũ koragwo na ndagĩtarĩ JJ kumania na rĩu mwanjie kwĩhoka Ngai wanyu nĩ mũrĩta wakwa mĩaka mĩingĩ na nĩ mũthuri rĩu nyirang'ania nĩ ngothiĩ Nairobi nĩkuo ndĩrĩikaraga na tondũ mũtĩrĩra kũmũrĩaga Ngai wakwa rĩu wanjie kwĩhoka Ngai wao no mũrĩrĩaga. Ũndũ ũcio ndĩranjia gwĩciria ũguo mũndũ no akorwo na Ngai ĩraguna bamĩrĩ ũguo no ũkorwo we haha no Ngai waku nĩwe ũrĩagwo na akanyuo kwanyu. Tare Kenya na mundu omwe Ngai wake anaguna andu ao Kenya naguo ko igoro Ngai wakwa na ekondo gwitu aigai ithe ndemurie nere kwanyu kore gwakorwo na kiundu ukehokwo ni andu anyu we wiki ukaumororokirwo ni arata kumaga situation andu makona tare we munene family na ringo na tuwe mukuru kou no ro wona oguo kwao. Aha, that means ni ori na Ngai we akoro nduri na Ngai ukehokwo nginya ni andu anyu ona we ndumwihokete. Ata we haujamwamini au mtrust na ni uri muno ukona Ngai utangihoka na Ngai ugukonogia muno. Maria no warwaretie muru wa nyina acio ari a nyina magikimurekeria mundu akoige mwathani mwendwa waku ni murwaru. Dikeria statement ino. My God. Ari a nyina no yo murwaru makerekanĩria mwathani mũndũ no ndũmĩrĩri andĩkĩtwo atĩrĩrĩ mwathani mwendwa waku ũguo gatagatĩ-inĩ gaka rĩrĩa Jesu manjirie gũceranĩra na Mariamu Lazaro nĩ atumire ndogo na mũrata ũyũ wa sister yake. Oh my, this powerful. Tondũ Jesu narĩ akũre Mendugu Lazaro nĩonire mũndũ ũyũ moka kwona sister ciake na akĩmenyana nĩ Ngai na macio ũrĩa warathĩtwo akĩmenyana nake. Koguo Maria ndanatũma na kuga my brother nĩ mũrwaru matũma na mwendwa waku mũrataguo. I wish nĩ niĩ ũcio ma I wish mathiko-inĩ makwa nĩ hakaroga maũndũ mauga na JJ ararĩ mũrata wa Ngai. I wish no ngĩona reference teo gũkũ thĩ mũndũ ũcio nĩ mũrata wa Ngai tondũ maũndũ marĩa ekaga nĩ monanagia andũ acio me ndũgũ. Reke ngwĩre kaũndũ kamwe gatũmaga andũ mekĩre ũira wa ndũgũ nĩ maũndũ marĩa waragia ma mũndũ rĩrĩa atarĩ ho. Ndũkanamakio nĩ ũrĩa magia ugaga rĩrĩa wĩho makagio nĩ ũrĩa ugaga rĩrĩa mũtarĩ nake tondũ ĩyo nĩyo ma yake. Icio aragio atarĩ ho nĩcio ciama nĩcio itũmaga andũ mamenye na kaĩ ũyũ nĩ kũhenia henagia ũrĩa ti mũrata we. No igua ũrĩa uiga ũguo ti no sister cia Lazaro ciarĩ na mabio Jesu atarĩ ho na Lazaro e mũrwaru
ati andu aya me ndugu ta thondeka ndugu yaku na Jesu undu andu marimenyaga na ti therung'ania na Kristo me ndugu to ti wira wa Ngai ukuringiririo kuruta mundu amenyekaga akirutungata mundu amenyekaga akeina rocio atamburite muinira wiki ne ugaga na ti theru mutumia ucio ogwo aina me ndugu no cio koinagira mundu amenyekaga akihoya na ti theru muhoere ucio ni wa mundu me ndugu hari andu amwe twi ndugu na the pastor wao na the bishop wao kuna andu twi ndugu muno makiria wanyoika twi ndugu muno na the bishop wake ngaro ya taguo muraya taguo arige ntwaragia on friendly level itari ya tungati na tokiaria no menya andu acio me ndugu na ntwaragia na papazi na tokaria ta andu me ndugu tondu freedom ya andu me ndugu tita ya andu marutithanagia wira ita haha kuri andu me guku kwa Ngai no matire ndugu na Ngai no ni mokaga kwa Ngai nigetha mairie thiko na ngwire kaundu ni ugatemba umuthenya wa muico tondu nduri Ngai kwa Ngai na ndimwire kaundu ni thio tuthuraga Uhuru Kenyatta atuka president witu ona rugithe mutiraugire tano tena atuka president wa witu no arikia guikia kura ni ukaruga mapara akihituka niro kamenya we kwa wi mu Kenya nduri muriu kana mwari hedo no kainuka oe kiuruga mefara akihituka uga ni haki yangu tuli musagua ni haki yangu wone uri ogatangatangwo gutangatangwo na watha korare thiini kana uhuruke ndio niro kamenya koragwo we mwana ndukora we muriu kana mwari no mwari ngena ngirugama bara ithi akihituka mama thigari ne njira cingemuhe na hororo thurute ta princess ati ni mwari wa muthamaki athigwo ithe gutire protocol mwari angigiririo tondu ni mwari ti mwana nchi kuri andu mekwa Ngai mahana andu a Ngai no ti ciana cia thamaki they don't belong to the kingdom na nio maturagia bara kanitha nio maturaga makanitha nio maturaga na menye na nyunyunyu nio maturia mucenene ko nyumba ya Ngai nio mamenyaga oraire ko no nyuire ki nio mamenyaga muraire na una mwikire atia nio mamenyaga we na ihu nginya we mwene utoi na mamenyaga nginya ihu na muruke wa mathugumo ni datonya kioro dado seuma na mathugumo mau majira ni pregnant mathugumo wewe mogoroki wathie we hera kwa Ngai wewe ni shida tupu wewe kwenda adocio matire Ngai goko na muthikireria muigue hwai kurare mubira wa Juventus na Real Madrid kurare kamofi na gikombe kirathire na Real Madrid neguo no na ndo Juventus ri gutiro tana shuri okay medo yo hotani wa namba igiri no ribari aranyitira mubira oguo araumirira kiwanja gatagati na niwe otengerete kiwanja muno na mibiringi nyingi tondu reke ngwire undu umwe muthaki no aguthe mubira haha na ndaurumirire aguthokinyio kuu anyoikiari na kawanyo ikiao guthe othi kuria January no ndaurumirire no ribari atoranaga naguo waguthwo wakinya haha gacokania naguo wega tagate ari kiwanja kiu niwe othiururukaga muno no ndari ngurudi ndari medo we tura guku kwa Ngai we ribari charity miroge atari wega tagate uko katikati riu Sir James Reverend Royce red card please red card offside negoda gukwira matihia mau ututihagia nimo magatuma twirwo poreni sana we matihia mau ututihagia oguo utogothaga ngoro we omenyage ni ithuo gatuma twirwo poreni sana Bwana atawapokea Bwana atawapone huku akiwapongeza na kushika na mikono poleni sana
na karumbo kau gakoroga keino matuini na ithuĩ tukipanda pole pole na ithuĩ tuga na ithuĩ ndo tukipanda pole pole tũraga kũhiũha nĩ ũrĩa wana tũgũtha tũraremwo nĩ kũhiũha nĩ gũtũtihia na ironda nĩkĩo tũrapanda pole pole nĩ ũrĩa wana twarĩrĩra nĩkĩo tũgapanda pole pole nowe tũgakorwo ho ithuĩ tũkĩingĩra pole pole na tũraga kũhiũha nĩ mĩgongo nĩguo ũrĩa wana tũigĩrĩra tũkaremwo nĩ kũhiũha nĩ mũgongo backbiting magego marĩa tũiyũirie na gũkũ maku no twarĩkia gũkinya Bwana atatupokea huku akitupa pole pole ni sana warigane tũrũthondeke kĩ ũrĩa rũkũingĩra tũrĩ aini gũkũ aini nĩ aingĩ na ithuĩ tũkinye naguo hĩndĩ ĩyo maribari nĩ makeherio ũthiũ-inĩ wa Ngai negetha mathi kũrĩ ithuĩ arĩa matungatagĩra na tũbiringi twao nake mũrata witũ Jesu Kristo mũrata witũ Jesu Kristo nĩ akarũgama hĩndĩ ĩrĩa tũgakinya kuo atũnyite moko-inĩ make na hĩndĩ ĩyo nĩrĩa agatuohohania ironda iria twanatihio hĩndĩ ĩyo nĩrĩa agatuohohania nguraro iria twanagurario hĩndĩ ĩyo nĩrĩa agatuohohania irema iria tũgakorwo nacio rĩrĩa theru makaingĩra rĩrĩa theru makaingĩra Angikwenda My God. Ndogo ndĩkoragwo ĩ thiru. Na nĩkĩo tũbataraga intercessors. Tondũ intercessors tũkũhoya makũhoyagĩra. Nĩ ndũmĩrĩri matũmagĩra mũrataguo. Makamũra mũrataguo rĩ. Are you hearing me? Yeah, that's powerful. Intercessor ndĩrĩ ũndũ angĩgwĩkĩra. Ona kana kau ndĩrahoire haha karahona ko kũgera nĩ niĩ. Niĩ nĩ kwĩra mũrata wakwa atĩrĩrĩ. Mũrataguo rĩ. Ndũgecire kwa mũhunjia ũngĩkũhonia gũkũ thĩ. Wecire kwa intercessor ũngĩkũhoera ũhone. Ndũgecire kwa mũndũ ũngĩkũringĩra kĩama. Nĩ ndogo yanyu nocio. Ithuĩ kĩrĩa twĩkaga no gũtũmana. Mũrataguo rĩ. Ndaraigua wega. Nayo ndogo yanyu rĩ nĩwe tũmaga oke. Akoti nginyu gũka ndagoka. Tiago titago kiuga mwathani ũka. Leo tiago kiuga ũka Jesu. Ndagoka. Ati ũka Jesu na ndũgatũmane. Ĩyo nĩ mĩario ya andũ a thoko. Kwanja mũndũ mũhonoku ndagĩrĩirwo kwaria mĩario ta ĩyo. Niĩ ndĩronire kĩonderera Ngai oke na ndagatũmane. Nĩko ndipendaga nĩ kwarathiĩ. Tũtũire tũigĩrĩire andũ moko na gũtirĩ kĩama. Kũrĩa andũ ahoi nginya matũraga gĩthaka